na kiatwire ro kaundu tunyorokie kiharo. Thank you our patron and all the invited guests. Ndimukenu muno gukorwo ndugamite mbere yanyu muthenya wa umuthi na ngakimucokeria ngatho muno ntondu wa gugitikira gugituheithia ritwa tondu haria mwanake ucio aigirwo college wa Michuki etitwo Harambe aheirwo masharti ni anko yake erirwo atiriri hikurio gukira weruta mbeca ciaku no ndukagerie kwaria uhoro nombwe wa kiharo tondu kugucia ciana iria ciothe ciguku ucitware naku ugucia ciothe ciguku ucitware naku ucitware kiharo koguo ekoguo warikia kwaria urute mbeca ciaku na umagare ugithie kune kuga atia mundu ucio ti mwandike thiini wa college iyo gwitwo Michuki niki giatumire ugi uguo tondu hingire college iyo yokire hau iyo ndio hotire gukorwo ikimateithia tondu ariaga na makanywa kuma hari college iyo ciana iria ciguka guku ciumite Meru ciumite Kirinyaga ciroka gutuma ithuothe tukorwo tugitonga tondu hingire kuiga mwana waku hau thiini wa nyumba iyo wa muiga mwana ucio ni arikunengeraga kanyamu mwana uria umite Mombatha gutire hingo arethia gukoma kwao arikomaga oku oguku gwitu koguo twetekera kunyita ciana icio wega ugetekera guciariria tondu ndire na muciari wake ari haraihu etekeraga kumwariria mwire haha ni urora njira haha ndurathie wega niguo nake akahota gukorwo agithi wega. January eno twina intake koguo etekera wingire hau thiini wa cukuru iyo gutira makania ne grade ire kwanyitire ona iria citakegwetekaga eragwo anyite theci haha kiende athia kareme mwire oke hari kaundu angiuma nako noko ne grade ire ku oke niguo tuhote gukorwo tukimathomithia. Namba itu ya thimu ni 0720 657 630 0720 657 630. He muthuri ndirona haha muthuri uyo aumite all the way from Mukabani tumwandikite ari security wa kuria college na hingo iria okire guku kwambiria kuruta wira agucirie ciana ciake ciothe iria ciathomagira na kuria Ukambani agicirehe guku cithomagira day school cia guku ntondu wa masomo bora na program ino irathie na mbere ithu tugukuhoera mwathani athie na mbere na guguteithia na athie na mbere na gukugai mwanake niwe uyu muthuri niwe uyu agucirie ciana ciake ciothe nginya murathime na athie na mbere na kumuikaera. Thank you. Wapi makofi, tupigie makofi. Thank you. Nituthiete oro wega tunyorokie kiharo wega tunyorokie kiharo hatari gute mathaa turathio tuhiuhite guru ndenda kumwitira gemi ciumaga na koi riu ndenda kumwitira mwana wanyu ngoretwo ngiona mabururi ma nanja nindira ari South Africa muthenya ungi yamonete America riu ni aracoka guthie Uganda ni tondu kwina githurano gikuo nigetha oke aturingithirie rwimbo. Wapi makofi ya Jacksito? Wapi makofi ya Jacksito? Haya. Oigande
nawe Jackson Njogu ũrainaina haha ũguo ũcio mũbuto ũngĩgwa haha we ndenda na gĩtĩo kĩnene tũnyite ũgeni mheshimiwa witũ Honorable Ndindi Nyoro wa Makofi. Mheshimiwa, karibu sana. Karibu. Haya, tukare hivi. Jackson tunaoneka nginya kuyadi guko ndanaga. Ndio yara ine Christmas ithuĩ ikumagania turamumagania. Our father witũ, father in charge, Father Stephen